Igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩkuo Mũkenya Francis Awino aikĩtie ihoya akĩũria igoti rĩrute watho wa kũrũgamia mĩbango o yothe ya waki mũtitũ-inĩ wa Imenti nginya cira ũthikĩrĩrio. Awino arauga mũtitũ ũyũ ũrĩ itari-inĩ rĩa mĩtitũ ĩrĩa mĩgitĩre nĩ watho na gũtibatiĩ gũtonyererwo na njĩra o yothe. Mibango ya ica ikuhĩ ya thirikari nene ya kaunti ya gũcerehũra gĩcigo kĩmwe kĩa mũtitũ ũyũ nĩguo gĩakwo kaharo ka ndege, gĩikaro gĩa president ona nginyagia kĩharo kĩa gofu, Awino augĩte nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ningĩ Awino no arenda igoti rĩtie mabu, maratathi ma thorobea na maratathi mangĩ o mothe megiĩ waki ũyũ makuonania wĩtĩkĩrĩku ona kũhĩtũkio kwa mĩbango ĩno ya waki. Awino augĩte mĩbango ya waki ũyũ nĩ iragarara icunjĩ kĩhĩri cia gatiba ciĩgiĩ ũkuruhania wa mawoni ma mũingĩ, ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na ũramati wa mĩgũnda ya mũingĩ. Hakĩrĩ ũguo, akiuga igoti rĩngĩaga gũkinyũkia ikinya mũtitũ wa Imenti waya kũingĩra itari-inĩ rĩa mĩtitũ ĩrĩa ĩthũkangĩtio bũrũri-inĩ, ũndũ ĩtangĩcokekeka. Maya magĩũka rĩrĩa atongoria matiganĩte na maabitha a thirikari arĩ nĩ hamwe na PS wa mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi makoretwo magĩcera gĩcigo gĩkĩ kũnyabara mĩhang'o ya kwambĩrĩria kwa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.